Wakenya na wananakuru hamjambo. Siku ya leo tumekuja hapa katika ofisi yetu ya DCP. Mimi nikiwa ambaye ameshikilia kiti ya chairman wa Nakuru County, na tunakuja kukashifu kitendo ambacho kilifanywa na mmoja ambaye ni Mutahi Kahiga, ambaye aliongea mambo machafu, ambaye kama sisi wana DCP hatuhusiani naye hata kidogo. Kwa sababu haya matamushi ni kama, kwa sababu kiongea hiyo matamushi hayuko pamoja na party leader wetu ambaye ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mwanachama wa DCP, na huyu Mutahi Kagwe sio mwanachama wa DCP hata kidogo. Kwa sababu tunajua yeye ni mwanachama wa UDA. Hata mkiangalia vizuri, mkiangalia hata ni mwanachama wa UDA, kwa sababu kwa vile ni kumaanisha ya kwamba wana UDA ndio walikuwa wamemtuma, sio wana DCP walikuwa wamemtuma, kwa sababu yeye sio mtetezi wa chama cha DCP na sio mmoja wa marafiki, hata sio rafiki wa party leader wetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo tunataka kusema siku ya leo, yule mtu anashikanisha hawa watu wawili pamoja, sio hivyo kamwe, na ni vile Rais Ruto alikosa mtu ya kukuja kuingilia mambo kama hiyo, akaona yeye ndiye atatumia, kwa sababu labda amemdanganya atapata kiti ya minister huko kwa serikali yake ifikao 2027, ambaye hataona na Ruto hawezi fikisha kuwa president 2027. Hivyo tunataka kukashifu hiyo kitendo, na tuseme sisi kama DCP tuko na kabila zote ambazo tuko nao katika DCP. Ukiangalia tuko na Masai kwa DCP, Wajaluo wako kwa DCP, Wakisii wako kwa DCP, Waluhya wako kwa DCP, kabila zote ziko kwa DCP. Kwa hivyo si DCP ni chama cha kitaifa ambacho hakistahili kupakwa matope kwa sababu ya mtu ambaye sio mwanachama wa DCP. DCP ni chama ambacho kimejiheshimu, na ndio sababu hatukuwa tumefungua ofisi. Sisi zote tulikuwa tunamon Raila Amolo Odinga, kwa sababu wengi wetu hata 2022 sisi tulimchagua. Kwa hivyo sasa tu kumchagua kama hatumpendi. Ukiangalia 1.5 million votes ambayo tulipea Raila Amolo Odinga, ni kumaanisha sisi hatujamdharau, sisi tuko naye. Kwa hivyo yeyote anataka kupiganisha, tunajua hiyo yote ni nia na mipango ambayo ni ya serikali, kwa sababu ukiangalia si hata broga wetu wa serikali ndio wanasukuma hii kitu sana. Kwa hivyo ilikuwa mpango, ndio ile mambo bills ambaye huyu president amepitisha, ndio watu wa divert attention, watu wasiongee kuhusu hizo bills. Kwa hivyo tunajua hiyo ni mpango ya Kasongo, na Kasongo lazima utashindwa na utashindwa. Tukiangalia mambo zingine, una divert hiyo maneno, ndio wakati utakuja hapa upate watu wa kuunga mkono. Hakuta kuunga mkono, lakini pesa yako lazima tutatumia, kwa sababu hii pesa ni ya wananchi. Hii ni kodi yetu ambayo tunatoa kila wakati, ndio unatumia vibaya vile unataka. Kama kwa sababu tunajua unashikwa ugeni na huyu Susan Kehika. Susan Kehika tunajua hizo pesa ambazo unataka kutumia kuhonga watu 10,000, na nasikia saa hiyo umepandisha ni 15,000. Kwa hivyo tunajua ni ile yetu ya health, ile ya hospitali ambayo ni ya hapa ya kulipa madaktari, na ile pesa kidogo mlikuwa mnasukuma ya walimu na kila kitu. Kwa hivyo tunajua ni mipango mibaya mlikuwa naye, ndio muonyeshe ya kwamba Rigathi Gachagua, muharibu picha ya Rigathi Gachagua, na hiyo hatutakubali kama chama cha DCP. Kwa hivyo tunataka kusema, we Gladys Wanga, ile mambo tunajua unataka kuwa deputy president, tunajua. Na Kidiki ujue ya kwamba wewe unatumiwa kama Swana Boy, alafu urudi utupwe. Kwa sababu yule mtu mipango wako naye ni ya Gladys Wanga awe deputy president. Na hiyo yote tunajua. Na ndio sababu unakuja kuharibia mambo ya Rigathi Gachagua hapa, ndio Wajaluo na Wakikuyu wakosana. Hatutakosana sisi wananchi wa Kenya. Tumewajua, hatutakosana na tutaenda pamoja. Wajaluo na Wakikuyu wataendelea pamoja. Kwa hivyo hiyo mambo yote ambayo mnasema ni upuzi mtupu, na hatutakubali. Na party leader wetu alikuwa amenyamaza vizuri sana, akatuambia hata tusifanye mikutano ndio tuweze kuoboreza kifo cha marehemu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sasa nyinyi wenyewe ukiona Gladys Wanga, ukienda mkutano na tuko na 7 days ya kumon, na hata hizo siku hajaisha, kwa nini wewe unafanya hivyo kama ulikuwa umependa Raila Odinga? Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tulikuwa tumependa Raila Odinga, kwa sababu hata sasa tulikuwa tunamon, ni vile mmetoamusha na hasira zenyu
ambayo hazina mwelekeo. Kwa hayo tunataka kusema tunakashifu hiyo kitendo, na Mutahi Kagwe sio wetu na sio wa chama cha DCP, na chama cha DCP kina heshima zake na kitadumu na heshima zake. Asanteni sana. Thank you. Okay. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Ndĩritũ wa Gachagua kana wa Marendio. Niĩ ndĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kana gĩturwa gĩa MCA gũkũ taũni ĩno itũ ya Nakuru, Nakuru Town East Constituency. Na rĩu nĩ tuoka gũkũ, gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kĩama gitũ kĩa DCP thĩinĩ wa Nakuru County. Haha twĩna chairman witũ ũrĩa wĩtagwo Simba, nĩwe chairman wa Nakuru County, na twĩna SG witũ kana Secretary General mwandĩki ũrĩa mũkaru mũno thĩinĩ wa Nakuru County itũ ya Nakuru County. Ũmũthĩ nĩ tuoka haha ta atongoria tondũ twĩnao haha ũkashifu kana kũregana na mĩario ĩraririo mũthenya wa ira andũ itoe kana ararĩ mathiko-inĩ kana ararĩ kũrĩa aranyua njohi na bangi ciake. Mũtongoria ũmwe wĩtagwo Kahiga wa Mutahi nĩ gavana wa Nyĩrĩ, akĩenda kũhana ta arenda gũkuruhania kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP kana andũ a Mount Kenya region, akĩenda kũmakuruhania na mbara ciake kana ũrimũ na ũthũ ũrĩa akoretwo naguo na nyũmba ya Raila Amolo Odinga. Ithuĩ tũrenda kũrũgama ũmũthĩ twĩthambe moko mũthuri ũcio wĩtagwo Kahiga wa Mutahi, tũkiuga ithuĩ tũtimũĩ ti wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP na ndarĩ atuĩka registered member wa kĩama kĩa DCP. Kwoguo andũ arĩa marenda gũtũkuruhania ta kĩama makĩgweta mũtongoria witũ wa kĩama gĩkĩ gitũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa tũhete gĩtĩo mũno na mũthuri ũcio wĩtagwo Kahiga wa Mutahi, macio mothe nĩ maheni. Ti ũndũ ũngĩhota nĩ kũnyitithania Kahiga wa Mutahi na Rigiji nĩ ta kũnyitithania maĩ na maguta, nĩ indo igĩrĩ citangĩhota gũtukana. Acio nĩ andũ erĩ maumĩte itũra rĩmwe, yes, no ti arata tondũ ona matiaragia ũhoro wa kĩama kĩmwe. Kahiga wa Mutahi aumĩte kĩama kĩa UDA nake party leader witũ aumĩte kĩama kĩa DCP. Kwoguo Gladys Wanga tũkũhoya na twambe tũkũhoya mũhera, tũkwĩre nĩ pole mũno nĩ tondũ wa mĩario yarĩtio nĩ mũndũ tũtaramenya ithuĩ. Ndũgatũhũre ũkĩhũra mũndũ ũrĩa o mũndũ oerwo ikinya kũringana na mĩario yake we mwene we kĩũmbe. Ithuĩ tũtirabatara gũkuruhanio na mũndũ gũkorwo akĩaria ta ũguo niĩ ndĩraria ta Mũgĩkũyũ, ti kuga atĩ rĩu ndaria igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ. Kwoguo Kahiga wa Mutahi ũcio nĩ Kahiga wa Mutahi, ti andũ a Nyĩrĩ mararirie, nĩ Kahiga wa Mutahi we mwene. Na mahĩtia ma Kahiga wa Mutahi tũtigũhota gũkua ta rũrĩrĩ. Twanona andũ aingĩ mũno mahĩtĩtie kuma ndũrĩrĩ fulani ona tũtekũmagweta marĩtwa mao na matirĩ makuruhanio kana tũtirĩ twakuruhania andũ acio na kũrĩa maumĩte. Kwoguo na ithuĩ twahoya Kenyans matuĩke a gũtũrekera ithuĩ ta rũrĩrĩ, no mahĩtia marĩa mararirio nĩ mũndũ ũmwe mau nĩ mahĩtia adirwo nake ta mũndũ. Ona nĩ nyonirio mũthĩ nĩ resign, nĩ arutwo kanjũ-inĩ ya ma-governors. Kwoguo we ti member wa Council of Governors. Kwoguo mũthenya wa mũthĩ ithuĩ tuoka haha kũhoya mũhera, tũkiuga tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra family na jamii ĩno ya itũ ya kuma Nyanza nĩ brothers twi sisters. Kwoguo tũthiĩ na mbere ndũgũ itũ ĩtũre, na nĩkĩo mũronire nginya amwe itũ magĩtigwo mũciĩ ũcio nĩgetha magerie gũ-console family icio, tondũ ithuĩ na andũ acio kuma Lakeside nĩ arata itũ na tũgũtũra tũrĩ arata. Ndũgũ itũ nao no ĩgũtũra. Kwoguo mũthĩ ũyũ twĩ hamwe nao na ni pole sana, tunaomba msamaha kwa yale ambayo yaliongelewa jana. Asanteni sana. Thank you. Haya, asante. Very strong. Unaambiwa kuwa tayari. Usichoke. Ndio tumeanza safari. Sawa. Mũrega inyuothe njĩtagwo Daniel Iboro, mũtongoria kuma kũrĩa Gilgil, na no njuge mĩario ĩraririo mũthenya wa ira tũgĩkashifu mĩario ĩraririo nĩ mũtongoria wa kũrĩa Nyĩrĩ kana gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga. Ndĩmwĩre ta mũtongoria ũkĩaria nĩ wega ũkamba gwĩciria kerĩ, ukamenya atĩ na kũrĩa ũrarĩria ũhoro wa andũ kwĩna andũ aitũ a nyũmba itũ marutaga wĩra kũu. Ũkĩaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ, menyera nĩ kũrĩ andũ aitũ mena kũu arĩa matuĩte kũu nĩkuo kwao mũciĩ. Andũ aya nĩ tũhikanĩtie nao, kwĩna andũ mena arĩ aitũ, kwĩna andũ mahikanĩtie nyũmba itũ, kwĩna andũ mahikanĩtie tũhikanĩtie kuma kwao. Kuo ũkĩaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ, menyerera mũno tondũ ũrenda kũrehe ngũĩ thĩinĩ wa nyũmba yanyu. Ũndũ ũngĩ njuge
oro wa kema kia DCP gutire mundu atumite mutahi wake kana governor arie kwa niaba ya kema giki gitu koguo governor kana Wanga ati gutukuruhania miario ya kahiga na kema giki gitu kia DCP undu ungi njuge ati atongoria akuma kuria mwena wa Nyanza ndemahoe muhera kana njuge ni sorry muno tondu amiario raumira muno itu wa kuria Nyeri andu nimetikiti ni ikotheri makaragwo kuu no ngithie kuu Nyeri ni kuri andu aingi muno akuma Western andu akuma kundu guothe mutaga wira kuu mena biashara kuu koguo mundu akiaria ni amenyerere muno undu uria araria undu ungi njuge hene ndomireria macaka kwi family ya mheshimiwa the late Raila Amolo Odinga muthuri ucio ari muthuri mutongoria ndari mutongoria tu wa gicigo kiu ndonio na mundu tani ndaitira maithori muno hinde muthuri ucio ndaiti ndomireria yake ni akua ni kuonia ari mutongoria wa andu othe koguo tongoria akuma kuria mwena wa Nyanza Bondo kuu guothe tuge ati ona ithui ni turacakaya mugicakaya koguo maundu maria mothe maritio mutikoe no ritu muno tondu ni turamenya haria maumite ngirikiria njugi ati bururi ni munene kwi mundu kiumbe thayu wa bururi wi bata muno gukira mundu umwe kugikinya mundu umwe ni aria miario ingirehe ngui kana ngahiha thini wa bururi wa Kenya reke ndirwo nake individually we eika no ndakandirwo nake ta rurire tondu gutire we tuye mwaria witu wa rurire rwa Gikuyu tuna mwaria witu wa mwaria witu wa muhirga wa kana wa nyumba itu ya Gikuyu koguo njuge maundu marekekire muthenya wa ira ni nguga ti maundu mega na ti maundu makurehe thayu thini wa bururi thengio muno. Thank you very much.